Mbere ya mũrimũ wa COVID-19 ũingĩrĩte bũrũri-inĩ, warĩ mũtugo wa Akenya kũgeithania ngeithi cia moko ona gũthiĩ mĩcemanio mategwĩtigĩra gũtukana. Ikinya rĩa mbere rĩa kũgiria mũrimũ ũyũ thereme rĩarĩ kũnina ngeithi cia moko, kwaga gũkuhanĩrĩria mũno ona kũnina mĩcemanio. Andũ magĩkĩanjia kũgeithania na ngundi, ngeithi iria hau kabere cianyararĩtwo na ikerwo itirĩ gĩtĩo. No thutha wa thirikari kũregeria maũndũ mamwe ma kũgitĩra ũtambia wa COVID-19, rĩu andũ nĩmambĩrĩirie kũriganĩrwo nĩ ngeithi cia ngundi na rĩu aingĩ macokereirie ngeithi cia rũhĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene. Even as we are culturally oriented towards handshakes and such other good behavior, as it were, in the past, we have not reverted to physical contact of any kind, such as shaking hands, hugging, kissing, and so on and so forth. Na tiga ngeithi ici, mĩcemanio-inĩ ya ũteti andũ nĩmariganĩirwo nĩ kũiga ũraihu ũrĩa ũbatarainie. Aingĩ a arĩa marathiĩ mĩcemanio ĩno na arĩa nĩ hamwe na ateti makĩonekana ona kwaga gwĩkĩra mask, thengia wa gũkorwo no marathiĩ gũcemania na andũ akũrũ arĩa maronekana kũhatĩrĩrio nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Kwa ihinda rĩu mũrimũ wa COVID-19 ũkoretwo ũgĩtamba na gĩcunjĩ gĩa thĩ wa 5%, na kũringana na Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, mũrimũ ũyũ waya kwambatĩra rĩngĩ angĩkorwo mawatho maya magũthio na mbere na kwagararwo. The reduced positivity rates does not mean that the pandemic is over and that there will be no other wave. Nothing is farther from the truth. It's very easy to have the situation get out of hand and rise in infections again. Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ, bengi ya Equity nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa kũheana mask na nguo cia marigitari cia gwĩthaya rĩrĩa maratungatĩra arwaru thibitarĩ-inĩ cia miceni ona cia andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Machakos. Tondũ PPEs tũraheana gũkũ, tũkũheana mwaka na nuthu, twĩna mwĩhoko atĩ mwaka ũcio ũgĩthira na nuthu COVID-19 ndĩgũkorwo yatũtiga thĩinĩ wa bũrũri witũ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno, indo ici gũteithĩrĩria harĩ kũnyihia thogora wa ũrigitani, kuona gũtirĩ mũrwaru ũrĩa ongagĩrĩrwo thogora wa indo ici rĩrĩa ararigitwo. The donations will go a long way to alleviate the costs which will trickle down to those who are being treated. Gũkinyĩria rĩu andũ mirioni 4.8 nĩo mahetwo njanjo ya COVID-19 na harĩ aya andũ mirioni 1.3 nĩo mahetwo njanjo cierĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Makĩria.